Yes, mwiroreri wa Kikuyu Star TV o niguo maundu makihana na tukiri ha barabara-ini nene ya Thika Road. Ha turi ni handu hoikaine ta bypass. Ino ni bypass ya kundu kuikaine ta Ruiru na maundu makihana to no ngerora kuria mbere niguo giakitio ngina miaki na arurungani makiri bara maragikiuga ati one time ndurikani umuthi ni muthenya uria Kenya iguikorwo igikungwira andu aria magikorwo kana igikimon andu aria magikorwo magikiuragirwo mirurungano-ini mwaka muhetuku tariki 25 aria magikoragwo magithinga uhoro wigie finance bill na ru maundu makihana o ta ngurikanio ringi tukire barabara-ini nene ya Thika Road na barabara ino ni hinge igukiona kuria miaki ni miakie arurungani makiri haha uguo na maundu makihana o ta ndienda ngoro ngiguthiungukia ngoro ngigutwara ngina haria ngina barabara-ini iguru nguonia uria barabara ikihingitwo na maundu ta macio koguo ngari ciothe iria cirakiuma mwena wa Thika itiragikorwo cigithie na taoni no indi ciragikorwo cikibindika cigagithie na mwena wa naguku Kahawa West cigagikorwo cigithiungukira mwena ucio ngurikanio ringi ni muthenya wa maandamano date 25 na maundu makihana o ta no agikiona miaki ni gikiagitio bara. Yes, ino ni bypass. Ino ni bypass maundu makihana o bypass ya Ruiru koguo twakenda tugikorwo tugithiunguko nginyagia na guku bara tukione maundu uria makihana. Yes, kuri iguru ungirora wega ni gukiona gukiri na thigari cikiri guku uguo ni cigicetete ungiona bara ino ni ya guthie na town no ndiri na ngari ciragikorwo cigigithie ndiakenda ngoro ngikinya ngina hau uguo tukione maundu uria makihana. Utasema kitu? Haya, sawa. Yes, koguo mwiroreri wa Kikuyu Star TV ni mwe kuma barabara-ini nene ya bypass. Ni na no akiona ngari tiragikorwo cigithie ndiakenda tugikorwo tugikinya mwena uria ungi niguo tugikione barabara nene ya Thika Road uria maundu makihana. No akiona ngari ciragikorwo cikihurira ha U-turn tondu kuria mbere ungikiona kuria iguru kuria nikuo maabitha a borithi makiri na maundu makihana o ta one time. Yes, koguo ndirenda tugikorwo tugithiunguka Sony eke tukembatere haha uguo. Aya, yes, koguo guku ni kwa Kikuyu Star TV na twi guku barabara-ini nene ya Thika Road na maundu makihana o ta Jambo. Yes, mwiroreri wa Kikuyu Star TV maundu makihana o ta tukiri barabara-ini nene ya Thika Road kuri aria mukiui haha uguo hagikoragwo hakiri busy muno no gwa kahinda gaka miaki ni gugikoretwo igiakitio no indi borithi magikorwo magitumwo mwena uyu na magikorwo makieheria miaki iyo ndenda tukorwo tugithii uguo tugikinya ngina haria mbere niguo ndimuonie uria maundu makihana. Thika Road ni kihingitwo ni gukiona maabitha a borithi makiri haha uguo. Yes, andu wa Facebook, thank you very much Facebook. Koguo no wagikiona guku niguo guki giakitio miaki no indi maabitha a borithi magikorwo makimihoria ino ni barabara-ini ya Thika Road. Gutire ngari cirauma mwena wa Thika na gutire ngari cirauma mwena wa town koguo gugikirite uguo arurungani makire kuria kienda ni magiakia miaki ingi kuria kienda makwanjitie na gwakia guku highway guku iguru no indi maabitha a borithi magikorwo magigiuka na magikorwo makimatimura na magikorwo makihoria miaki iyo riu koguo barabara ino ya Thika Road ndiragikorwo ikigereka na turakiigua ngina Githurai ona kuno gukihingitwo taoni gukiri na maandamano kundu kuingi muno gukiri na maandamano. Ngari ta ici iria harehe ngari ya ya Super Metro nona athii haria maragicukithirio koguo Thika Road ni hinge Thika Road no wagikiona ni hinge na maabitha a borithi no wagikiona hakiri na ngari cirakiyumiriria cikagigeria guikorwo cikigera haha uguo. Ino ni ya gucoka na guthie na town, ino nayo ni ya kuma town guthie kundu kuikaine ta Thika onayo ni kihingitwo.
Yes, orayo nĩ hinge. Koguo ndĩrenda ngorwo ngĩkuonia na kuo mwena wa kĩanda harĩa tũgũkiumĩte. Tũkĩrore na tũkĩmenye na kuo maũndũ ũrĩa makĩhana. Yes, no wangĩkĩona mwĩroreri. Ũũ nĩguo maũndũ makĩhana. Kũrĩa kĩanda rĩ, marakĩenda gũgĩkorwo magĩgĩakia mĩaki ĩngĩ. Marakĩenda gũkorwo magĩakia mĩaki ĩngĩ. Na kũrĩa mbere na kuo nĩ gũkĩona nginya cuguri ciothe nĩ cikĩrũ. Na ngũririkania mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa a Kenya gũgĩkorwo makĩririkana Gen Z arĩa magĩkorwo magĩkĩhũrwo rithathi mũthenya wa tariki 25 last year rĩrĩa magĩthiĩte kũingĩra kũrĩa parliament makĩrũrũngana nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩũĩkaine ta finance bill. Nĩ gwagĩkorwo gũgĩkĩũragwo a youth aingĩ mũno, na ũmũthĩ nĩguo tũgĩkoragwo tũgĩkinyia mwaka ũmwe kuma rĩrĩa kaũndũ kau gagĩkorwo gagĩkiumĩra, na a Kenya maragĩkiuga no nginya magĩkorwo magĩkorwo na memories. Na rĩu mĩrũrũngano nĩ ĩgĩbangĩtwo mĩena mĩingĩ ya bũrũri, na rĩu ũũ nĩguo maũndũ makĩhana mwena wa barabara nene ya Thika Road. Koguo gũtirĩ ngari ciragĩkorwo cikĩgera haha ũguo, nĩ ũgũkĩona bara nĩ hinge, na nĩrĩona ngari cirakĩgeria gũgĩkorwo cikĩgera haha ũguo. Nani yao? Hapana. Wagĩkĩona maragĩkorwo magĩkiuga nĩ one term. Koguo ũũ nĩguo maũndũ makĩhana. Wagĩkĩona nginya marakĩhaicĩrĩra ngari cia borithi. Yes, koguo nĩ mweko ĩmwe kuma gũkũ barabara-inĩ nene ya Thika Road. Nĩ wagĩkĩona nĩ ĩkĩrĩkĩtie gũgĩkorwo ĩkĩhingĩtwo. Ngari at least nĩ ciakĩanjia gũkĩgeria kũhetũka haha ũguo, no haume hahinge kaimana nĩ hakũhingĩtwo. Ũngĩrora nginya kũrĩa mbere gũthiĩ na Thika, ona kũu gũtiragĩkorwo gũkĩgerwo, na kuo mwena ũyũ ũngĩ wa gũthiĩ na kũndũ kũĩkaine ta Kiambu, ona kuo nĩ ngũkuonia gwa kũraihu. Ona kuo ũngĩrora ndĩrenda ngorwo ngĩkuonia nginya kuo kũrĩa ũguo nĩ wakĩona no mĩaki ĩgĩakĩtio, nginya kũrĩa mĩaki nĩ ĩgĩakĩtio. Yes, koguo ũguo nĩguo maũndũ makĩhana mwĩroreri wa Kikuyu Star TV, na tũragũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe. Ĩno nĩ bara ya kuma, ĩno nĩ bara ya gũthiĩ na Thika. Koguo angĩkorwo ũrauma Gĩthũrai gũthiĩ Thika, gũthiĩ Rũirũ, Thika Road nĩ hinge, na angĩkorwo ũrakiuma mwena wa Thika gũthiĩ na town, ona kuo no kũhinge. Nĩ wagĩkĩona maabithaa borithi makĩrĩ hau ũguo, nĩguo gũgĩtigĩrĩra atĩ in case arũrũngani magĩũka ha igũrũ ta ũrĩa magũgĩũkĩte, nĩ magĩkorwo makĩmatawanya. Na twĩna DJ Sonny M. DJ Sonny, utasalimia watu? Nitasalimia lakini kudia kura kwa tihara no igore ndaugĩrĩrio. Tambo mere. Mko aje andũ a Kikuyu Star? Mimi niko poa. Ndiokire coverage kama kawaida. Na ndĩ harĩa rĩ ngĩrekondi rĩ nderwo wewe mama ndarigwo atĩrĩrĩ mbona wataki wa rekondiwe. Kĩu nĩ kĩũria kĩa mbere, na nĩ ndamaka mũno ndarigwo nĩkĩ marahitha na atirĩ ũndũ mũru mareka. Wĩna matirĩ ũndũ mũru mareka tiga gũcuhĩrĩra ngari ngari cia borithi. Na mwĩroreri wakwa ũngora wĩ mwena ũngora uma na taũni nĩ hinge. Thika Road in short nĩ hinge, tiga ũrũbo mwe tuone ĩkĩrora rĩ ĩkĩgera na gũkũ rĩ, na bado no tũmonie ĩra nĩ ya thigari. Ĩra nĩ ndege ĩrahũra patrol. Nĩ patrol ũngĩrora ĩna kĩrĩa ya thigari. So kuhana ũguo mwĩroreri, na kwĩna tension by the way. Kuna tension by the way mbaya sana. No tũmonie mwĩroreri wakwa. Remi. So mambo iko hivyo. Yes. Huku ni Thika Road, mambo iko hivyo. Yes. Gĩthũrai gũtirathiĩka by the way. Gĩthũrai no twende gũthiĩ mũno, no nginya kuo Gĩthũrai gũtiragĩthiĩka. Na ngũririkanie nĩ mĩrũrũngano ya Gen Z. Ngũririkanie last year mweri ta ũyũ tariki 25 nĩguo Gen Z magĩkorwo magĩkĩũragwo aingĩ mũno kũrĩa CBD, na twakĩrĩ kuo more than 60. Yes. Na rĩu ũmũthĩ nĩguo tũgũgĩka memorial ya 1 year. Na a Kenya guothe bũrũri-inĩ ngwĩciria anga nĩ kila kũndũ kwĩna mĩrũrũngano ĩno, na maũndũ makĩhana o toguo. Koguo rĩ ndĩenda tũgĩkorwo tũgĩikũrũka kũrĩa kĩanda, at least tũkĩmonie nginya kuo ũrĩa gũkĩhana. Tiguo ĩni. Ruiru bypass, mambo iko hivi, ni kubaya zaidi. Ruiru bypass wamewasha bwana. Ruiru bypass.
No wajie wakwaria wewe sawa. Ni kasongo. Kasongo. Eni. Nigo turauga atiriri. Mutongoria wetu ni atunogetie piu. Ongora riu thaa ici ni around 3 years na ngina road chipping tutietuona handu he matinga. Ona twarora ngina bara ici ona maintenance na maguta ni marengagwo igoti. Na hatiri handu ariathi akagekira bara ka tukona matinga ngina uria tuona hindi ya uhuru. Riu aria hakinyite thaa ici andu ni anogu. Na ngina kunjuragano iria iho iguru muno. One time. Na nigo turauga thaa ici arugama gikimwe ona ndakinyia muico na oyo kuma hata inokete one time siku zote na muthuri uga kaundu ndakire kama iki kaundu aria kaundu waria kaundu kagetigera ndiki abati gwetigera eni riu nie ni nogetio ni thirikari ino ona ngauga ni ngirite Gen Z no ngaiga ni nguma thutha na nduike agukorwo na ningi mahe backup tondu turi anogu turi aciari na no nginya tumanyite guoko nigetha naguo bururi wikare uria ubati ugu mau nomo ingio 27 murauga atia 2027 turaiga ni uguo gacagua mau nomo ingihota kuga tareke tuonanie takataka hau ira kwenda takataka bara ici citigwo. Yes, koguo ino ni Ruiru bypass. Ona ni muga ni one time. Matiragwa. ona nini Na turona thigari haria, thigari kai tarakimuria. tingituria ni anogu ona gutira ona manogete muno ona mauma ha kuya tairi ateithio mwe gwika andu watu egithiri ona kandu atiriri bururi ona ni uthaei eni Koguo ngira thigari ni ciranyitanira na inyue. ona thigari ciwe na ito ni wakia mwaki mwaki uyu ona haha ri ona me hare ona marauga mwaki ucio ndukahutio ni mu ora kwakane ureke waka wakane andu ni anogu watu agibiriti ona mai iguru na Subaru na maura about maso goko gacongo bypass ndari na andu ake ona u kana tuhe ona ki turaiganu tutirenda ona ki na ndanoga gutwariria Yake murutira wira. tutirenda wira Oka. taru kuma riri kirira ri ni wira ri tutirenda wira wake na haha turi tuo tukinyitie nikio gitu tuhuraga iciko guku uyu ni muthanga wanyita no ni atongorie bururi kuringana na uria uha na aremwe akeherera eni ura miaka iria winayo ri nawe atongoretie atuikite president miaka 3 ri kiate aingira gite-ini ati niguo gukugaruruka aca maica meguthie na mbere o uria matuire eni Thank you.